Tũtingiuga ciana ici nĩ irĩ ciakinya handũ ikararĩra, no kuma gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa tũngĩagitĩrire ciana ici no tũgiririe ageni kũingĩra. Rĩu ũmũthĩ gũtirĩ ageni maraingĩra makarehe kĩndũ tondũ tũtingĩmenya ũrĩa kũngĩthiĩ, na ciana ici nĩ nyingĩ, nĩ ciana 63, ũguo ndũngĩ risk gũkorwo gũtĩ kũhingũrĩtwo mĩrango andũ moke marehe gĩa kũrĩa. No nĩ tũrahoya Ngai tondũ kĩrĩa gĩkoretwo ho nĩ gũthi kĩrathi gĩthirĩte rĩ, andũ a wendi mwega tu mũtũiguĩre tha, mũtikareke ciana ici cirarĩre. Andũ a wega mũtũteithie mũno tondũ thito itũ ndĩgathire tũkararĩra. Kuma mũrimũ wa COVID-19 ũke, gũtirĩ mũgeni ũretĩkĩrio kũingĩra kana mũndũ kuma. Rĩu tũramwĩhoya ona irio iria ci thito cigĩte gũthira, ta mũcere ũrĩa ũtigarĩte nĩ gũthimĩra tũrathimĩrwo nĩ ũndũ ũthiĩte gũthira. Ona kwĩna handũ hegũkinya twanjie kũrarĩra. Twamũthaitha tu mũndũ ũngĩhutio nĩ Ngai akorwo na kanyamũ gake, no mũtũme, nĩ tũrĩ na namba itũ ya thimũ, ona nĩ tũrĩ na namba itũ ya M-Pesa, mũtũtũmĩre nĩgetha tuone kanyamũ ga kũgũrĩra ciana ici irio cia kũrĩa o nginya hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩno ĩrĩthira ya mũrimũ ũyũ wa korobina. No Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega.